Excellence Homes and Properties nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti na harĩa tũkũreheire mũgũnda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 150,000. Deposit nĩ ciringi 50,000, icio ingĩ ũkarĩha kahora gwa kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 kana kũringana na ũrĩa mũkũiguithanĩria. Oho mena mĩgũnda mwena wa KBC Mala na thogora wa ciringi 400,000. Deposit nĩ ciringi 150,000, icio ingĩ ũkarĩha gwa kahinda ka mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Excellence Homes and Properties ĩna ready title deed, maĩ, thitima na ũgitĩri nĩ tosha. Mĩgũnda ĩno ĩna tĩri mwega wa kũrĩma o hamwe na gwaka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0727 898861 kana 0725 066976 kana ũmacerere ofici-inĩ ciao mwena wa Ruiru Town, nyũmba ya Sanfred Business Center, ngoroba ya mbere, room namba 110, kũrigania na bengi ya KCB. Excellence Homes and Properties, where excellency is assured. Rĩrĩa ngoro yainama na ũkaigua ũrĩtwo nĩ hinya, nayo njĩra ĩgacimana na warokaga mũrata ũgĩkuma na thome, ndũkamake, ũka twaranĩrie. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe, tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau, tondũ rĩrĩ, communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaũra, tũgatiga nĩ wagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩ twakwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Yes, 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 yes. Rose the Praiser. Kabisa. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega. Mwathani atũhe. Twacemania gũkũ. Ĩĩ, Kama kawa tũrehe kama mũhahi. kama kawa kama dawa. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Yes, the gospel is the power of God that worketh salvation. Injili ndiyo nguvu za Mungu ziletao wokovu kwa kila mwanadamu. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Mwiroreri nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ na ndagũkaribisha gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya, nĩgetha ũke nĩgetha tũhote kwaranĩria, nĩ tondũ nĩ tũronire nĩ tũkũbatara kũgĩa na gĩikaro na twambĩrĩrie kwaranĩria, nĩ tondũ tũronire mathĩna nĩ magĩte maingĩ mũno, gũkagĩa na corona, na rĩrĩa corona ĩrokire andũ nĩ marambĩrĩirie kwaria ũhoro wa corona mũno, marariganĩrwo nĩ infections ingĩ ciũkaga, infections iria ciũkaga ta cia kũgwatania rĩrĩa mwanyitanĩra kĩmwĩrĩ, rĩrĩa mwakomania, kana ona rĩrĩa mwacemania na mũndũ na rĩngĩ ta HIV ũguo. HIV nĩ HIV nĩ HIV infections na virus icio, rĩrĩa andũ erĩ manyitanĩra hamwe makagĩa na infections icio. Rĩrĩa corona ĩrokire andũ nĩ marariganĩirwo nĩ kwaria ũhoro mũno wa HIV, na nĩ tũronire it's always good to lose a minute than to lose life in a minute. Ndĩrageria kuga atĩa mwĩroreri, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wa lose a minute nĩgetha ũhote we mwene kwĩmenya. You have that self awareness, wĩmenye ũlusa minute nĩgetha ũthiĩ ũthimwo HIV, nĩgetha wonekane kana wĩna virus icio cia HIV. Nĩrĩo ũralusa minute, na it's always good to lose a minute than to lose life in a minute. Wahota kwaga kũ lose that minute, uge nĩ ũgũthiĩ na mbere, na rĩngĩ mũgakinya handũ mũgathiĩ na mũndũ ũtoĩ nginya ũrĩa ahana, status ciake ihana atĩa. Nĩ wega gũteaga ndagĩka ĩmwe mũgathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ kana mũgathiĩ o handũ mũngĩthimwo, mũthimwo infections ici cia HIV. Maita maingĩ nĩ ndiaragia ũhoro atĩ nĩ mũrimũ, ũhoro wa HIV ngauga atĩ nĩ mũrimũ. They are infections, na infections nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno mũno mũno. Ta ĩyo nĩ infection ĩmwe mũrĩa mwanyitanĩra, mwacirikiana ngono kana kuonana kĩmwĩrĩ, ũkanyitwo nĩ infections icio. Angĩ nao wahota gũthiĩ ũtuĩke rĩngĩ nĩ watemwo, nĩ wagĩa na kĩronda, fluid ĩyo kana tũmaĩ tũu tumaga kana thakame ĩyo yumaga, ũngĩ nake agoka agakorwo ena kĩronda, mwanyitanĩra kana ona kĩronda kĩu kĩngĩhutania, ũyũ ũtauma nayo akanyitwo. Thĩinĩ rĩrĩa thĩinĩ wa thibitarĩ, rĩrĩa wathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ, nĩ muonaga maita maingĩ handũ tugaga atĩ you pass through triage. Triage nĩ gũthiĩ wambe ũmenywo, ũthimwo BP. Wathimwo BP, ũgacoka ũgathimwo ithimo ingĩ mbere ya gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Na wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ithimo icio nĩcio iroragwo nĩgetha ũkoneka ũrĩa ũtariĩ, tondũ hĩndĩ ĩmwe wahota gũthiĩ wĩna icio ndariri cia HIV kana ona ndariri ingĩ, no ndagĩtarĩ age kũmenya nĩkĩĩ kĩrarehe thĩna, nĩkĩ gĩatũma ũke thibitarĩ. Ndagĩtarĩ angĩona ndũthimĩtwo HIV, nĩ akwĩraga ũcoke na thutha nĩgetha ũthiĩ wonane na HIV counselor kana ũrĩa ũthimaga HIV. Na rĩrĩa wathiĩ gũthimwo, maũndũ no merĩ: wahota gũkorwo wĩna infections icio cia HIV kana rĩngĩ ũkorwo ona ndũrĩ. Na hau nĩho Ngai nĩho ndagĩtarĩ atuaga matua ma kũmenya ũgũthondekwo kĩ, tondũ ũngĩkorwo ũrĩ HIV negative, wathimwo nĩ mũtarani ũyũ wa HIV, ũyũ tester, angĩona atĩ ndũrĩ na HIV, ũngĩoneka ndũrĩ na HIV, wacokia results ciaku kwĩ ndagĩtarĩ, nĩrĩo ndagĩtarĩ aroraga akona tondũ ndũrĩ na virus ici rĩ, nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩtũma ũkorwo wĩna mũrimũ, kana nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo nĩ werehe thibitarĩ nĩgetha ũhote gũtiritwo kana ũhote kũrigitwo. Mwĩrori rĩrĩ, ngwenda gũkwĩra atĩ nĩ wega mũno ona hĩndĩ ĩrĩa ũtathiĩte thibitarĩ, tondũ ndariri cia HIV maita maingĩ itiumĩraga na ihenya. Kũrĩ duration twĩtaga window period. Window period nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo nĩ HIV kana wagĩa icio infections cia HIV na nginya rĩrĩa wakinya kuonekana kana wĩna mũrimũ ũcio kana wĩna infections icio. Hĩndĩ ĩrĩa wathimwo HIV ũrĩ thĩinĩ wa window period kana window period, nĩ wagaga kuoneka. No kũrĩ ithimi imwe ithimaga ikoragwo irĩ a bit sensitive kana ikoragwo irĩ na hinya wa kũ-detect na ihenya mũrimũ ũyũ wa HIV. So nĩ wega maita maingĩ maingĩ, after every 3 month, ũgathiaga kwĩ mũtarani kana ũgathiaga thibitarĩ nĩgetha ũkahota gũthimwo gĩthimi gĩkĩ kĩa HIV, na nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria. Njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria HIV nĩ ĩrĩkũ? Njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria HIV nĩ kwamba we wambe ũthiĩ ũthimwo, wonekane kana wĩna mũrimũ ũcio wa HIV, wonekane kana wĩna ndariri icio cia HIV, wonekane kana wĩna infections icio cia HIV, na nĩgetha wakorwo Ndũrĩ no ũthiĩ ũtiritwo kĩndũ kĩngĩ kana ũtiritwo kũrĩa kũratũma ũturwo nĩ mwĩrĩ. No angĩkorwo ũraturwo nĩ mwĩrĩ na nĩ wathiĩ na wathimwo wone kana wĩna infections icio cia HIV, nĩ wega gũ take medications when it is early to avoid reinfections. Ndĩrageria kuga atĩa, mwĩroreri? Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wathimwo gĩthimi gĩkĩ kĩa HIV na woneka wĩna infections cia HIV kana woneka wĩna mũrimũ ũyũ wa HIV, nĩ wega gũ take action, ũkamenya atĩa atĩ nĩ wega thi kwĩ ndagĩtarĩ kana mũtarani nĩgetha ahote kũndara anjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ha ngwambĩrĩria, tondũ already nĩ wanjirie na wamenya wĩna infections icio cia HIV. Na wamenya wĩna cio rĩ, ndagĩtarĩ nĩ agũgũtara akwĩre ũke na partners arĩa othe ũngĩkorwo nao, nĩ tondũ rĩrĩ kwahota gũkorwo HIV ĩno kana infections ici wagĩa nacio no gũkorwo ona ti ũrĩa mwĩna ti partner waku ũkũgwatĩtie. Wahota gũkorwo either waciarirwo nacio, tondũ mũndũ nĩ aciaragwo nacio na ũgakũra nacio na ũgakorwo na ndũĩ, kana ũgacoka ũgakorwo atĩ rĩngĩ nĩ monanĩte na mũndũ mbere ona ũgĩte na partner ũyũ waku na ũkanyitwo nĩ infections icio, ũkagĩa na infections icio. No nĩ kĩ gĩatũma ũkorwo ũkinyĩte hau? Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, you never lose a minute, wambe ũthimwo handũ ha kũ lose life in a minute. I'm not saying that when you get HIV that you are going to lose your life. No, but it is always good to know whether you are HIV negative or HIV positive. Nigetha wakorwo wĩ negative, you continue preventing yourself. Nigetha na wakorwo wĩ positive, you also continue preventing yourself to avoid reinfections kana ku avoid kuongerereka mĩrimũ ĩngĩ kana infections ingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Rĩrĩa wagĩa HIV rĩ, wahota gũkorwo no HIV tu wĩ nayo. Na HIV, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri, HIV ndĩũragaga mũndũ, yũragaga ũrĩa ũrerega, tondũ rĩrĩa wathimwo HIV na woneka wĩna mũrimũ ũyũ wa HIV na nĩ warega kũnyua ndawa, nĩ warega gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũtarwo na wĩrwo ũrĩa ũgwĩka na kũrehe arĩa othe mũkoragwo nao nĩgetha nao mahote gũthimwo na memenye na mejielewe wega, mamenye atĩrĩrĩ, which action am I going to take, nĩ ikinya rĩrĩkũ niĩ nguoya nĩgetha hote kwĩrigĩrĩria kuongerereka mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa kana infections thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa. Kũhanaga atĩa, mwĩroreri, rĩrĩa wanyua ndawa cia HIV? Rĩrĩa wanyua ndawa cia HIV, wambĩrĩria medications. Medication starts from when you get tested. Rĩrĩa wathimwo HIV na wamenya atĩ wĩna you are HIV positive. Gũtuĩka HIV positive nĩ kuga wĩna infections icio cia HIV. Andũ amwe nĩ magaga kũmenya gũtuĩka positive nĩ kuga atĩa. Gũtuĩka positive kana gũtuĩka HIV positive, ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, atĩ wĩna infections cia HIV. Na kuo gũkorwo wĩ negative kana gũtuĩka HIV negative nĩ kuga atĩ nĩ wathimwo na gĩthimi kĩrĩa gĩathima kĩonania atĩ ndũrĩ na infections cia HIV. The medication starts from when you get tested, nĩ tondũ nĩ ũkũgĩa na mshauri kana nĩ ũkũgĩa na mũtarani, nĩ agũgũtara on how to go about it or to do. Ũrĩ kũheo mataro, nĩ ũkũheo mataro ma kwathihia kana gũikara o hau kũnyua mandawa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona gũtarwo no ndawa ĩmwe, nĩ tondũ nĩ agũgũtara nginya even psychologically nĩgetha ũhote gwĩtĩkĩra. Wanjia gwĩtĩkĩra, norĩo wambagĩrĩria kũhona. Wambagĩrĩria kũhona rĩrĩa wetĩkĩra atĩ nĩ kweri niĩ nĩ ndathimwo na ndonekana ndĩ HIV positive. Ũndũ wa kerĩ, Then you start taking medications ici cia ndagĩtarĩ, ũkaheo thĩinĩ wa thibitarĩ ndawa iria ũrĩnyuaga. Ndagĩtarĩ nĩwe ũgũkwĩra kũringana na kiwango kana kũringana na infections harĩa ikinyĩte, ndawa iria ũkũnyua, ndawa ũbataire kũnyua kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ akwĩra. Kũrĩ mahinda marĩa magĩrĩire ma kũnyua ndawa, ũkanyua at the right time, ũnyue in the right way, na ũikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No kerora even psychologically, ũhoro wa stress, ũgathiaga kwĩ mũtarani nĩgetha agagũtara, na nginya ona ndagĩtarĩ onake nĩ akwaragĩria ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũnyua ndawa na gũikara ũrĩ safe. Ũndũ wa kerĩ, ũhoro wa kwĩrigĩrĩria nĩ atĩa? Wahota gũkorwo we nĩ watuĩka HIV positive. Wamenya atĩ wĩ HIV positive, nĩ wega kũrigĩrĩria arĩa mwĩ nao. Angĩkorwo maũndũ no merĩ, wahota gũka na partner waku na ĩkorwo na akorwo we nĩ HIV negative, wahota gũthimwo ũkorwo atĩ we wĩ HIV positive, nake athimwo atuĩke nĩ HIV negative. Angĩtuĩka we nĩ HIV negative, nĩ wega mũno mwĩroreri, we wathimwo ũtuĩke positive, ũmũrigĩrĩrie nĩgetha ahotage gũgũteithĩrĩria ona kũnyua ndawa ici, na no mũikaranie nake kũrĩ ũrĩa ndagĩtarĩ akũmũtara. Koguo nĩ wega gũthiaga thĩinĩ wa thibitarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ agagũtara na akamũtara ũrĩa mũkũhota gũikarania mũrĩ discordant. Ĩyo ĩtagwo discordant couples, atĩ we wĩna wĩ HIV positive, nake nĩ HIV negative. Ndĩrakeria kuga atĩa? Atĩ no mũikaranie na mũgĩe nginya ciana kũringana na ũrĩa ona ũguo mũhana, we wĩ positive nake e negative, nĩ tondũ mwathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ nĩ mũgũtarwo. Ona kũrĩ ndawa rĩu iratuĩka nĩcio iramerio nĩ ũyũ wĩ negative akanyua. Kũrĩ ndawa iria aheagwo cia kũrigĩrĩria we ndakae kũnyitwo nĩ infections. We ũranyua ndawa ciaku, nake akanyua ciake. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ, ndagĩtarĩ nĩ agũgũtarĩria nĩ ndawa irĩkũ we akũnyua nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩrio kũgĩa na mũrimũ, kana na we ũthiĩ na mbere na kũnyua na ciaku iria ũthiaga nacio na mbere. Ũndũ wa kerĩ, kũrĩ na indo nyingĩ mũno mũno cia kũrigĩrĩria kũgĩa. Tũtikuga mũ abstain, tondũ kũ abstain no kuo 100% kũrĩa kũngĩtũma atĩ ũyũ ũ negative ndakanyitwo nĩ mũrimũ. No kũrĩ indo twĩtaga ta condom. Gũkoragwo na female condom na nĩ kũrĩ na male condom. No rĩrĩa mũtumia arahũthĩra female condom kana arahũthĩra condom yake, mũthuri ndagĩrĩirwo kana partner waku ndagĩrĩirwo, the opposite gender ndabataire gũkorwo agĩtũmĩra ciake. Nĩ mũikare thĩ mwaranĩrie, muge atĩrĩrĩ, tũgũtũmĩra condom irĩkũ? Ithe wakorwo nĩ mũthuri ũratũmĩra nĩgetha ahote we kũrigĩrĩrio, kana we akorwo nĩwe negative atuĩke wa kũrigĩrĩria, akũhũthĩra arĩ wiki. Na condom ĩhũthagĩrwo o ĩmwe tu. Wona warĩkia, yarĩka gũtũmĩrwo, no nginya amenye ũrĩa akũmĩ dispose. Angĩkorwo nĩ mũkuonana rĩngĩ kĩmwĩrĩ, akoya ĩngĩ agatũmĩra. These days condom iraheanwo free of charge thĩinĩ wa mathibitarĩ. Nao atumia, angĩkorwo mũtumia ona yake ona yagĩa goro, ona angĩkorwo nĩ atũmĩra, ĩbataire ĩgatũmĩrwo rita rĩmwe, na yatũmĩrwo rita rĩmwe nayo ĩkadisposwo. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kũrigĩrĩria HIV. Naguo ũrĩa ũngĩ wa kũrigĩrĩria HIV, kũrĩ ndawa inyuagwo nĩ ũrĩa negative, nake ũyũ agathiĩ ona mbere na kũnyua ciake, ciake iria anyuaga, ARVs. Nginyanagia hau, mwĩroreri, tũkwamba gũtiga ndagĩka cigana ũna, ndagĩka 2, nyambe ngunde tũmaĩ, tũcoke tũcokererie. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Yes, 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 yes. Rose Yeah, the Praiser. Kabisa. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega. Mwathani atũhe. Twacemania gũkũ. Ĩĩ, Kama kawa tũhe kama mũhahi. kama kawa kama dawa. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Yes, the gospel is the power of God that worketh salvation. Injili ndiyo nguvu za Mungu ziletao wokovu kwa kila mwanadamu. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib cracking comedy and more. I'm confused a bit. You are confused. Eh, a bit. No, by the way, no imwana cie Nairobi njiguaga cigĩta hiki athaka yellow yellow. Koguo Maze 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 huyo yellow yellow ameiva jo. kĩrĩ kĩo twambirwo Ũkuĩte na makonia. nĩ ũndũ wa style ya mũhahi. Nĩ ũndũ mũhaĩ ndeto iria tũraigua igĩtũcina. Igĩtũcina. Ona rĩrĩa worwo nĩ hinya, kwĩ hĩndĩ ya kwehera na kwĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwehera. Nä njå no å rahona na we å tahonire hä ndä ä yo ä ngä å må thä nä å kå hona tondå Ngai ekuo nä ndakwä rire Jesu aitirwo thakame maita mũgwanja nä guo tå honage. Accept that you are in that situation. Then look on the best ways possible. The out njĩra ĩrĩa ũhote kuma thĩna-inĩ ũcio. Tũrĩ werũ wĩ smart ũkagwa na mũndũ ũcio na wĩna gwaku na ũrĩa ũtarĩ nake akarahũra rwendo rĩu rĩrĩa kwenda gũtũmĩra mũndũ rũme ũcio message akĩrĩniambia akĩrĩnisho niko smart. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Excellent Homes and Properties nä ithuä tå tongoretie harä wendia wa broti na harä a tå kå rehire må gå nda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora må bacä rä re wa ciringi 150,000. Deposit nä ciringi 50,000, icio ingä å karä ha kahora gwa kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 kana kũringana na ũrĩa mũkũiguithanĩria. Oho mena mĩgũnda mwena wa KBC Mala na thogora wa ciringi 400,000. Deposit nĩ ciringi 150,000, icio ingĩ ũkarĩha gwa kahinda ka mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Excellent Homes and Properties ĩna ready title deed, maĩ, thitima na ũgitĩri nĩ tosha. Mĩgũnda ĩno ĩna tĩri mwega wa kũrĩma o hamwe na gwaka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0727 898861 kana 0725 066976 kana ũmacerere ofici-inĩ ciao mwena wa Ruiru Town, nyũmba ya Sanfred Business Center, ngoroba ya mbere, room namba 110, kũrigania na bengi ya KCB. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured. Mwiroreri nä twagicokereria o rĩngĩ tũkwaragia ũhoro wa HIV na ũrĩa mũndũ angĩnyitwo nĩ infections cia HIV. Nĩ ngwenda kuongerera handũ njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũciĩ nĩ wega mũkaragia na mũgakoragwo na kamati yanyu na mũkagĩaga na mũthenya wa medical check up mũrĩ ta family, na ngwĩciria ĩyo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Rĩrĩa mwagĩa na medical check up, mũkaugaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũthimwo mĩrimũ yothe, mũgathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ. Andũ aingĩ nĩ maroria makoria atĩrĩrĩ, bataire gũkoragwo na counselor wakwa niĩ mwene. Gũtuĩka na counselor waku mwene, ndũngĩhota gũtuĩka na counselor waku mwene kana ndagĩtarĩ waku mwene, no nĩ kũrĩ mathibitarĩ maya ma thirikari ta level 5, level 4, ona nginya thibitarĩ ici health centers. Andũ nĩ mathiaga na mathimagwo free of charge, matirĩhaga, ũgathimwo thĩinĩ okay, HIV. Na nĩ wega ona gũtwaraga nginya ciana ciaku, especially youth aya aya makinyĩte gũtuĩka okay, youth middle age na aya angĩ anini anini aya marĩ thĩinĩ wa macukuru, nĩ makũbatara magathiaga magathimagwo HIV mbere ya kũnyitanĩra na mũndũ ũngĩ kana kũgĩa na mũrata. Wamenya nĩ ũragĩa na mũrata handũ, o ta ũrĩa tugire atĩ better lose a minute than to lose life in a minute. Go for medical check up, go for HIV check up, mũthiĩ mũthimwo nĩgetha muone ũrĩ o mũndũ o mũndũ ũrĩa ahana, na mũthiĩ mũrĩ inyuerĩ. Niĩ nĩ insistagi mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũramenya atĩ wĩna mũndũ, ũgathiĩ ũgathimwo, mũgathimwo mwĩ nake, nĩgetha akona results ciaku nawe ũkona ciake, tondũ it becomes very difficult. Niĩ ta rĩu niĩ ndingĩthimwo nduĩke atĩ ndĩ HIV positive, no nemwo nĩ gũthiĩ kwĩra partner wakwa, no njage kũgĩa na hinya ũcio wa gũthiĩ kũmwĩra atĩ nĩ thire gũthimwo HIV na ndatuĩka HIV positive kana ndone kana ndĩna virus. Na nĩ wega, nĩkĩo ndĩrauga nĩ wega gũthiĩ na partner waku nĩgetha ũhote gũthimwo nake, one ciaku nake one ciake. Mwĩroreri, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩcemania na counselor mwega nĩ ũrĩa ũtwaraga in open. Nĩ tũheanaga services icio. I'm one of those counselors who give HIV testing and counseling services. Na angĩkorwo ũmwe wanyu, one part, ndarenda ciake cioneke, ndingĩgĩthima, no njage gũthima mũrĩ inyuerĩ. Nĩ kaba okĩte arĩ wiki ndĩkĩmũthime. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũkwaragia ũhoro wa kwĩrigĩrĩria, tukauga atĩ nĩ kũrĩ ndawa cinyuagwo. Ndawa ici inyuagwo nĩ mũndũ ũyũ negative. Kũrĩ andũ erĩ arĩa erĩ maikaranĩtie, ũrĩa negative abataire kũnyua ndawa ciĩtagwo PrEP, pre-exposure prophylaxis, na icio nĩ ndawa iria inyuagwo nĩ ũyũ negative nĩgetha ahote kwĩrigĩrĩria ndakae kũambukizwo kana ndakae kũnyitwo nĩ infections icio. Nake ũyũ ũngĩ nĩ abataire gũthiĩ na mbere na ciake. No kũrĩ ndawa ingĩ nacio ũngĩtuĩka atĩ angĩgĩkorwo ndũnakĩ lose this minute atĩ ũthimwo HIV na wone biũ nĩ wagwa magerio-inĩ na nĩ wathiĩ na mũndũ na ndũramenya ũrĩa we mwene ahana, na rĩngĩ mũndũ ũyũ ona nĩ arega mũthiĩ mũgathimwo, nĩ ũbataire gũthiĩ thibitarĩ and you be frank, wĩre ndagĩtarĩ, you be genuine, ĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩragereire handũ. No menya andũ amwe mokaga makauga atĩrĩrĩ, atĩ ndĩrarĩ na condom no nĩ ĩrabastire. Ona angĩkorwo nĩ ĩrabastire kana ona angĩkorwo ndũrarĩ nayo, go to the hospital, tell the doctor or tell the one that you'll meet, ũmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ ndĩronanire na mũndũ no ndona nake rĩ, niĩ ndiũĩ ũrĩa ha ũrĩa ahana. Na ndagĩtarĩ nĩ agũgũteithia, agũgũteithia na ndawa ciĩtagwo PEP. PEP nĩ post, no iria ciuma pre, iria ciuma pre exposure, ici nacio nĩ post exposure. Koguo rĩ, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ na ndũgetigĩre. Nĩ kaba gũthiĩ, nĩ kaba kũrigĩrĩria gũkĩra gwĩka atĩa, gũkĩra kũhonia. Mwĩroreri, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe hihi marathikĩrĩria na nĩ family men or family women. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, it's always good to take initiative ũrĩ ta family member. Ona ũngĩkorwo nĩ mũyuthi wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, onake no take initiative na etane kamati na mũgĩe na kamũkutano, mwĩrane atĩrĩrĩ, each and every year nĩ tũrĩkoragwo na kamũthenya, kana after every 3 months nĩ tũrĩkoragwo na kamũthenya gaitũ ithuĩ ene, tũgakoragwo na family gathering. No ti family icio, ti extended family, thĩinĩ wa family yanyu, ona gĩkorwo mũrĩ atano, mũgacemania mũkerana atĩrĩrĩ, nĩ wega we go for medical check up. Na medical check up ĩno rĩ, mũkambĩrĩrio harĩa triage, mũgathimĩrwo ithimo ciothe, na gĩthimo kĩmwe gĩkoragwo harĩa thĩinĩ wa triage nĩ kĩu kĩa HIV. Na mwahota gũthimĩrwo hau, na tondũ mũrĩ mũrĩ na mũrĩ mũthiĩte for medical check up, nĩ mũgũteithania. Kũngĩgĩa na ũmwe wanyu watuĩka HIV positive, mũtibataire kũmũmena kana kũmũtenga. Tene rĩ, kweragwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ndangĩhota kũrĩa na gĩciko kĩa mũndũ ũrĩa wĩna HIV, kana mũtingĩrĩanĩra thani ĩmwe, kana mũtingĩgeithania na moko. Tiga nĩ corona ĩrokire, twatuĩka atĩ tũtigũcoka kũgeithania na moko, rĩu nĩ kũwĩbana tu. HIV mũtingĩambukicana, ona no mũhagani, no ũhag ũcio wĩna HIV na ndũnyitwo nĩ HIV, na no ũmũgeithie na ndũnyitwo nĩ HIV, no mũrĩre thani ĩmwe na ndũnyitwo nĩ HIV. Bata nĩ kũmenya atĩ mũndũ ũyũ tũikarĩte nake rĩ, ahana atĩa, nĩgetha we mwene ũhote kũmũrigĩrĩria. Even if you are HIV negative, you'll help him or her gũtũra na kũmuongerera mũtũrĩre, kũmuongerera hinya thĩinĩ wa mũtũ wa mũtũrĩre. Koguo nĩ wega ona kwaragia nginya na ciana citũ, nginya ciana ici nini, ona nginya thĩinĩ wa macukuru nĩ marathiĩ na magathomithio ũhoro wa HIV. Nĩ ngwenda kũhutia hanini ũhoro wa parenting. Mũciari kana ona cia ona youth nĩ marĩ na twana twao tũtũ tũnini, we can even parent them, tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, even youth kana arĩa akũrũ makoragwo marĩ deputy parent. Ndiũĩ kana nĩguo njiguaga gũgĩthiĩ. Mwĩroreri, ona no ũngĩnjokeria. No ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũranjierewa, nĩ wega nginya mũkaragĩria twana tũtũ tũnini, tũkaragĩrio na tũkeragwo ma, tigagai kũmahenagia. Hau ndĩragweta ũhoro wa parenting nĩ ũndũ wa kĩ? Maita maingĩ tũrĩ aciari nĩ tũremagwo nĩ gũcokia ciũria imwe tũragio nĩ ciana citũ. Ciana citũ nĩ ciroka igatũria atĩrĩrĩ, HIV nĩ kĩ? Na maroria kĩũria kĩrĩa moĩ. Mwana ndarĩ ndoragia kĩũria kĩrĩa atoĩ. Ũguo nĩguo ngwenda gũkwĩra ũrĩ ta mũciari, mwana arori oragia kĩndũ kĩrĩa oĩ. Na kũrĩ njĩra iria cia gũcokeria mwana. Ndũbataire kũmwĩra maũndũ mothe ũrĩa gũthiaga. Ona no akũrie atĩrĩrĩ, HIV rĩ, ĩgwatanagia atĩa? Amba ũmenye atĩrĩrĩ, oĩ kĩ? Ũkamũria atĩrĩrĩ, "What do you know about HIV?" Agagĩkwĩra, agakwĩra marĩa oĩ. Marĩa oĩ no mogũ strengthen, marĩa atoĩ tiga kuongerera mũno. No angĩkorwo nĩ kaũndũ kangĩteithia mwana ũyũ rĩ, ongerera. Ũrĩ ta mũciari rĩ, nĩ wega kwĩraga mwana waku ma, tondũ ahota gũthiĩ kũ get information from na kũu ũguo nja, from the wrong people. Koguo rĩ, nĩ wega we mwene mũciari worio kĩũria nĩ mwana, especially these small kids from 3 years to like 12 years or 10 years, nĩ moragia ciũria imwe ithuĩ tũrĩ aciari ona tũritũhagĩrwo, tũkaremwo nĩ gũcokia. Nĩ wega kũgĩaga na mũndũ kana ũgacaragia mũtarani ũrĩa ũngĩgũteithia kwarĩria mwana waku. Na you are the best counselor kwĩ mwana waku, you are the best mũtarani kwĩ mwana waku. Mũciari, gũtirĩ mũndũ ũngĩra mwana waku ũndũ mwega kana ũngĩmwĩra ma ta ũrĩa we ũngĩmwĩra. Kĩrĩa tũkoragwo nakĩo rĩ, nĩ tũkoragwo na thoni mũno, tũkaremagwo maita maingĩ nĩ kũmeraga. Ta rĩu ona wahota kũrio ciũria imwe, wahota ona kũrio nĩ mwana, ona ciana imwe nĩ ciũragia ikũria atĩrĩrĩ, "Mam, tũrĩerirwo nĩ mwarimũ atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ ti kũgũrwo tũgũragwo, nĩ gũciarwo tũciaragwo." Mwana no oke akũrie atĩrĩrĩ, "Niĩ nĩ kũnjiara wanjiarire?" Ũmũrie atĩrĩrĩ, "Ũĩ atĩa? Mwarimũ aramwĩrire atĩa? Ũguo aramwĩrire rĩ, ĩĩ nĩguo?" Koguo nĩ wega tũgakoragwo tũkĩaria ma harĩ ciana citũ, na tũkamataraga nginya ona andũ arĩa mabataire gũkorwo magĩtwarana nao. These days nĩ gũthũkĩte mũno mũciari, these days nĩ gũthũkĩte mũno youth. Ũrona thikũ ici ona nginya ciana ng'ima nĩ irakinya. Kũgimara, ũkona mwanake nĩ akinyire kũneneha, nĩ athire thĩinĩ wa university na nĩ aremirwo nginya ona nĩ gũcokia ciũria iria arorio nĩ kairĩtu. You can imagine. Koguo wĩ mũciari nĩ wega gũcokagĩria ona mwanake waku ciũria iria arakũria. Na mũno mũno athuri rĩ, let's take initiative haha rĩ, kwaragĩria anake anyu, mũkamaragĩria ũrĩa inyuĩ matigakũre ũrĩa mwakũrire ĩ, to no kona ndwerirwo. No ĩndĩ rĩ, kũringana na experience yaku, mwĩrage no, na ndũgakĩmwĩrage into details, mwĩrage maũndũ marĩa oĩ, ũka strengthen na ũkamũkania kana ũkamwĩra marĩa abataire ku avoid, nĩ ũndũ wa ku avoid maũndũ maingĩ, tondũ nĩ tũrakora mwana maita, ciana maita maingĩ nĩ irathiĩ thĩinĩ wa ma university na ũgakora atĩ mwana ona ndararĩ na HIV kana ndararĩ na infections icio cia HIV, no athiĩ thĩinĩ wa university kana colleges ici tũratwara ciana, ũgakoraga atĩ mwana nĩ athiĩ na agĩcoka aracoka arĩ na infections icio. Nĩ tondũ wa kĩ? Ithuĩ aciari nĩ twabĩrire, nĩ twagire kinya kũmacarĩria andũ ega a kũmatara. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũkagĩaga na kamũcemanio na ũkageragia wĩ mũciari kũroraga nĩkĩ ciana ciaku ciũĩ na nĩkĩ itoĩ, nĩgetha rĩrĩ ũkahota kũmatara, ũkeraga kana gaku atĩrĩrĩ, tiga gwĩka ũguo, na wamwĩra tiga gwĩka ũguo rĩ, ũkamũheaga options. Ta rĩu rĩ, nĩ mũthenya ũngĩ ndĩrakorire kahĩĩ kangĩ gatambĩte mũtĩ igũrũ, ndĩrakera, uma, tiga gũthaka wĩ mũtĩ igũrũ, tondũ karaikĩria tũrĩa tũngĩ, gakaikia mbegũ, gagaikĩria tũrĩa tũngĩ karĩ igũrũ, na nĩwona kĩona no gakĩgwe. Rĩu gũkera, uma, tiga gũthakĩra mũtĩ igũrũ, thakĩra haha. Mwana no nginya wamũkania ũndũ, wamwĩra ndũgeke ũũ, mwĩre ũrĩa abataire gwĩka kana abataire gwĩka na njĩra ĩrĩkũ. Ti gũtigaga vacuum kana gũtigaga handũ harĩ open. No nginya ũkamũtara, ũkamwĩra tiga gwĩka ũguo, ĩka ũũ, ũngĩkiria ũũ kũngiuma kwega gũkĩra ũũ. Ngũgeragia kuga ũhoro wa ciana ici irathiĩ thĩinĩ wa universities kana igathiĩ thĩinĩ wa colleges kana ona magĩthiĩ nginya form 1, nĩ marĩrio, nĩ macarĩrio atarani na nĩgetha makorwo makĩarĩrio. Thikũ icio na thĩinĩ wa secondary school nĩ kwagĩire na sodomy. Ciana nyingĩ ona irarehe thĩna, ikauga itikwenda cukuru ya boarding, nĩ tondũ twamatwarire boarding marĩ in a primary school na even especially the boys, they don't talk, they are not like girls. Airĩtu nĩ maragia mũno gũkĩra anake, and these days ũrakora atĩ twana tũhũni tũracondomaizwo na tũgakira. Mũciari, gĩa na freedom na mwana waku, ũmũtue free, no ũmũtue mũrata waku. At the same time, we ũrĩ o mũciari, mũtigakĩkĩre mũhaka, aikare akĩmenya atĩrĩrĩ, we nĩ ũmwendete na nĩ ũmũthikagĩrĩria. Nĩ tũgĩage na kũmathikĩrĩria, nĩ ahota gũkwĩra o kaũndũ ũngĩcoka ũmwarĩrie na kamũteithie kana ona we mwene gagũteithie. Koguo nĩ wega kũmataraga atĩ thĩinĩ wa cukuru, wathiĩ cukuru na wathiĩ na boarding school, maũndũ marĩa angĩ expect kũu, na angĩthiĩ arĩrio nĩ akũmenya na kaũndũ gaka nĩ nderĩtwo nĩ mũciari wakwa, koguo nĩ ngũbatara kũmenya ngũgatakwo atĩa. Nĩ ũkabatara kũmwĩra, agathiĩ agateng'era kwĩ mwarimũ na akamwĩra kũrĩ ũndũ ũna ndĩrerwo nĩ ũna, nĩ kwagĩrĩire ũndũ ta ũcio ũguo. Koguo mũciari nĩ wega ku avoid maũndũ mangĩ manene marĩũka. Arabu thĩinĩ wa college ũguo ngwendaga kuga, ngugaga atĩa, ciana mbere ya cithiĩte colleges kana universities icio, nĩ wega magacarĩrio mũtarani, nĩ tondũ rĩrĩ, kũrĩ o kana kamwe gaciarirwo na ti kwenda kwa nyina, gagĩciarwo kena ke HIV positive, na rĩngĩ ona gatirĩ kerwo, kana akorwo nĩ kerĩtwo nĩ kanyuaga ndawa, no nĩ ũndũ wa ku avoid stigma, gũstigmatizwo nĩ ciana ici, agũthiĩ ke ũrĩa mareka kana arege kũnyua ndawa, arege kũnyua ndawa ici. Na rĩrĩa arega kũnyua ndawa ici rĩ, rĩngĩ mahota kwaga kũgĩa na ndũgũ na opposite kĩrĩa gender, na agĩa ndũgũ nake rĩ, no akũmũgwatia mũrimũ ũyũ. Na akũmũgwatia nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mbere nĩ aregire kũnyua ndawa, nĩ tondũ ndakwenda kuoneka nĩ andũ. Koguo nĩ makũbatara kwarĩrio nĩgetha memenye na memenye wega na mamenye atĩrĩrĩ, ti kwenda gwake kũhana ũguo ahana, na angĩkorwo na arahanire ũguo arĩ o mũgima rĩ, no wega kũmũnyitĩrĩra. Na kũmwĩra atĩrĩrĩ, accept na etĩkĩre na acoke eyende we mwene nĩgetha ahote kũrigĩrĩria andũ arĩa angĩ. Twaria ũhoro wa kũrigĩrĩria na mũciari, nĩ wega kũmenyerera haha. Arabu ũrĩa nake ũthire thĩinĩ wa college atarĩ na mũrimũ ũyũ atĩa, nake nĩ akũbatara kwarĩrio atĩ ona gĩkorwo nĩ mwagĩa ndũgũ na mũndũ rĩ, thiĩi mũgathimwo nĩ mbere ya mũcirikianĩte nake kana muonanĩte kĩmwĩrĩ. Kwenda kuga atĩ aciari ithuĩ nĩ tũrafeel, and especially men, arũme nĩ makirire na tũraugire atĩrĩrĩ, men take lead, no nginya mũtũtongorie, no nginya mũtũtongorie. Kwa bahati mbaya rĩmwe ona andũ nĩ mathiaga na makagĩa na mũrimũ ũyũ wa HIV. Men, rekei ndĩmwĩre, ona ũngĩona nĩ wauma nja rĩ ya kĩhiko rĩ, kana ona nĩ wagĩa na mũndũ, kana ona ũtagĩ ũhikanĩtie nĩ wagĩa na mũndũ na nĩ watuĩka HIV positive rĩ, gũtirĩ mũndũ woraga, no kũgĩa wagĩa na infections icio. Bata nĩ kwĩĩtĩkĩra we mwene na wambĩrĩrie kũnyua ndawa. Wambĩrĩrie kũnyua ndawa, ona mũndũ ũrĩa mũkendana nake, kana ona ũngĩcoka thĩinĩ wa mũciĩ waku, akorwo nĩ thĩinĩ wa mũciĩ waku, geria kũrigĩrĩria mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ ũtigire arĩ mwega, ndakae gwĩka atĩa, ndakae kũnyitwo nĩ mũrimũ. Nawe mũtumia, menyerera mũno. Angĩkorwo biũ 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 nĩ ũrathiĩ kũhika wĩ mũirĩtu na nĩ ũramenya you are HIV positive, it's always good to be frank and to kwaria maũndũ marĩa magĩrĩ, kwaria maũndũ mama, kwĩra mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, nĩ ona tondũ ũranyona rĩ, kaba akũmene gwĩ tene gũkĩra mwambĩrĩria ũtũũro akũrehagĩre maũndũ mangĩ matauma ho. Mwĩre ũhoro wa ma, ũmwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũngĩhota kũmwĩra wĩ HIV positive, go for testing together. Reke amenyere hau atĩ you are HIV positive. Gũtirĩ mũndũ ũragĩte. Furthermore, nĩ kũrigĩrĩria ũrarigĩrĩria ona mũndũ ũyũ nabataire gũgĩkwenda, tondũ nĩ mwaigua atĩrĩrĩ, kwĩna ndawa cia kũrigĩrĩria. Angĩkorwo atĩ nĩ ũrenda mũirĩtu ũyũ mũno kana nĩ ũrenda mwanake ũyũ mũno na mũthi mũthimwo na wone nĩ HIV positive, kũrĩ maũndũ mangĩ mũngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ na mũngĩhota gũtũrania. Otherwise, ũguo nĩguo ngwendaga twarie ũhoro ũcio wa HIV mũthenya wa ũmũthĩ, na ũhoro wa ũreri hanini, atĩ ciana ici tũrarera, ciana ici tũrarera nĩ ituĩkire mũno njũgĩ gũtũkĩra, nĩ ituĩkire njũgĩ gũtũkĩra. Kũrĩ mũtumia na ndikũmũgweta na nĩ ngũmũhoete rũtha nĩgetha njarie kaũndũ kau gake, akanjĩra atĩ werori kana gake gagatũraga gathakaga gathakaga. Nĩ kũrĩ na stages ici ciana ikũraga nacio, magathiĩ makauma oro magathiĩ ano, na rĩrĩa akinyire ano stage, mwana ũyũ, I think he was only 3 years or 4 years, na arambĩrĩria na kĩambĩrĩria gũthaka na ga private part gake na ka penis gake. No menye it's always good to kwaragia kana kũgwetaga kĩndũ ũrĩa kĩhana. Nambĩrĩria gũthaka rĩ nako rĩ, nyina no arona karathiĩ ganyua maĩ, gagathuguma, gagetotoa na ũkai, ũkai mwĩthambe moko, ũkai mwĩthambe moko, atĩ rĩu ĩyo nĩ tap. Rĩu mwana nĩ akũbatara kwĩragwo ũrĩa kwagĩrĩire, no nyina amwĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wacoka wacoka gũthaka na kanyamũ kau gaku, kwanza arageta kanyamũ kau gaku, ngũgũtwara ũthiĩ ũgatinio. Mwana ũcio no kũrĩra ambĩrĩirie kũrĩra, akiuga, "Ũrenda nduĩke kairĩtu? Ũrenda nduĩke kairĩtu? Ũrenda kũndinia nduĩke kairĩtu?" Rĩu koguo rĩ, hau noho angĩambĩrĩirie, no mũciari nĩ aremirwo nĩ kwarĩria mwana, akĩrigwo atĩrĩrĩ, aneire kũ kairĩtu atĩ gatirĩ, tondũ amwĩre, "Ũrenda kũndinia nduĩke kairĩtu like so and so?" Rĩu koguo rĩ, nĩ wega waigua mwana waku kĩrĩa oĩ, nĩ wega kumanagia na hau ũkamwarĩria kũringana na kĩrĩa oĩ. Kĩrĩa atoĩ, tigana nakĩo. O as he grow or as she grow, nĩ agũthiĩ akĩmenyaga na kũmenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũkamwĩkĩre maũndũ maingĩ ma kũmwĩkĩra guoya. Koguo nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, a mũciari ũcio rĩu abataire gũkorwo akĩra mwana ũyũ wake atĩa? Abataire gũkorwo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we watinio ndũgũtuĩka kairĩtu, we ũgũtuĩka o kahĩĩ, we you are a boy, nake ũcio rĩ aciarirwo arĩ o kairĩtu. Koguo nĩgetha na ũcoke no differentiate nĩgetha gakũre gakĩmenyaga, tondũ nĩ karĩkinya handũ kambĩrĩrie kũhutahutio no kone no kwagĩrĩire, na nĩ abataire gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, kacucu gaka ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthaka nako na njĩra ĩyo, na erwo wĩra wako. Ihinda rĩu wĩra wa kacucu kau warĩ wa gũthuguma tu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, no ti gũthaka nako. No ciana nĩ ikinyaga age ikambĩrĩria gũthaka, no ibataire kũrerwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana gũkanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ erwo nĩ agũtinio rĩ, nĩ akiuga atĩ nĩ agũtuĩka kairĩtu. Ndĩrenda kuga atĩ mũciari, mwana acokagĩrio kũringana na kĩũria kĩrĩa akũria, na ũmwancaga kũringana na ũrĩa akũria, no kĩrĩa atakũrĩtie tigana nakĩo. Ndũga preempt kana ndũkonũre kĩronda gĩtauma ho, tondũ nĩ wega kũmwĩra ũrĩa kwagĩrĩire, no ngĩremwo nĩ kũmwĩra, caria mũtarani. Na akorwo ti ũguo, no no angĩkorwo nĩ agũthakaga nako na nĩ auga atĩ ũrenda nduĩke kairĩtu, mwĩre tutaongea, wacha niko na kazi mingi sana, lakini saa ingine tutaongea. Ihinda rĩu wamũhe, ũmwĩre hwaĩ-inĩ wae ũnjũrie, kana rĩna wae ũnjũrie, nĩ tũkwaria ũhoro ũcio, na nĩ ũgũthiĩ harĩ mũndũ ũngĩ na ũmũhoe kĩrĩra, nake agũtara nĩ ũrĩmenya ũrĩa ũrĩũka kwĩra mwana wa kwĩra mwana waku. Nginyanagia na hau mwĩroreri, ũmũthĩ tũgũtigĩra hau, na nĩgetha Friday ĩngĩ tũkona no haha. Nĩ ngwenda kũ apologize nĩ ũndũ wa kwaga Chiko Kamitha mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ handũ hangĩ athiĩ wĩra, na mũthenya wa Friday no mũkamuona. Nĩ ndamũcokeria ngatho na ndauga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Tũtangiuma na inyuĩ, ndiũĩ nũ ũngĩathikĩrĩria. Nĩ ndagĩkena mũno. Nginya Friday tũke twarĩrĩrie ũhoro ũngĩ. Bye.